Mombatha ngicoka gathi kugira cia tauni ndigutira gicigweta na ritwa irabu cinene inene gathiaga ku njiru ndagiuma ru barabara ngingira irabu-ini gathi irabu-ini guku Westlands gathie ku irabu cinene nene ndethikira ku graduate gutuika mundu wa kirathi kia iguru mikawe na mire no ndathiaga ru ngitiga guthi bara nginje guthi irabu inene ndahota kwigurira njoi ngona mundu muthungu umite kwao aoka Kenya gatiga ndamuia gathi maisa ngagurira ndojo icigi gitu gatiga ndamuia akire mundu marako akire gothi niyo njeru no mundu rume atakire tofauti hapo no upgrade upgrade na ndo kira ona grathi koina ngiri ndatiga koina ngiri uri athi mekawe no mire ngiagurira njohi ngikira kirabu-ini ndagurira njohi ona muthungu ingira ko ni mugeni ngamenyo ni mugeni gatiga ndamukwira ka laptop gake kamukwira thimu wahotaga atia gukoro wathie ni ta kuga no wakorwo na target yako yari ritwa mundurume mundurume ni mundurume ona kira skati ni mundurume koguo ndiatite tofauti ya mundurume tondu uria wahitirie wathukire muturire ritwa mundurume ona baroka koinage kugura hikire ni arume aya wengira meka wera minene no arume so ndahotaga atia ku make sure ati ni twaraniria ntwagia na contact ni twathio reke ngwire Hodira wandino riria mundu e uthamaki-ini wa ngoma ri ni kuri anointing ya ngomo heagwo it's the same wahonoka ni heagwo roho mutheru kuona kwa ngoma ni heagwo roho wa ngoma yani nurahota ku operate ki ngoma fio ni ukuia no hituke reception ya mukawa na ndurio wathie ku ande waiya na ndikara nginya ndathia mukawa na ndia kuwa gibande yakwa original by the way ndathi mekara no mendo gibande ru ndathi ngira gibande wahuthagira kiriku ndathi Central Police Station ndanyitwo ifande cia mateaga na thiango ya icio so ndatio gibande ngo ni arakia na muthi gaita akinyiro ucio mwene uguo ndia na ritwa rya original alafu ngihe nickname ndaitaga Cynthia kogo no wanyitagwo ni borithi yani gatoro Central uranyitirwo ki tondu ndakoro street-ini makatunyite magatutwara ugachota ukarekio street-ini ni manyitaga andu yani utuko macio mara huko tuko tugatwarwo police station ndatwarwo ni bata kwa ndo ndiare haifande joy fande nigatha ndathi kuria mafoteri ni gayana ifande ciene yona Mashani muturire ucio wathire na mbere but ni njira mundu ndinoka ati go praise waganu ndoka kukonia uria mundu ambagire nigetha uji introduce waganu-ini na haria mundu akinyaga na ukamua ndona gucenjia maisha and ni wakinyire ha ukiona uyu ti muturire uria ndirenda niki giatumire yani niki giatumire wende gucenjia muturire waku okay ni ndirikanaga muthenya mara ikarite kirabu-ini ndigutinde ngikigweta ritwa na kwingirire mundu na ndiyo kana muhunjia mundu uyo kari kindu kia mbere njitire ritwa riakwa Jane na ndamakire muno tondu mundu gunjita ritwa riakwa kindu kia mbere ndiheanaga ritwa riakwa street-ini kindu gia keri ndire ndera mundu njitagwo atia mundu thia street ukebandika ritwa so ndaina ritwa ndabandikite ria kuuta ucio ajitire Jane akaja Jane atumwa kuri we ni Jesu I was like a Jesu nduga ni mundu rume ngie Serena Hilton Intercontinental kemera Jesu arauga ati se Jesu ni akwendete muno I was like ndio na dress kenyurori muno Jesu no kwanza kibona ni Jesu ndamwenda muno eko akija Jesu ri no ria wakuire kioria oka kuyugo njira mundu muku ati no goro wa Jesu wakuire ndu wa mehia maitu kema ndaigwa mamu itu wakiuga mawo usu Jesu ucio ninge no watomana njira kema baugurire njoi kamwe rohete oro ucio wa Jesu ucio Ngai hare njira Ngai amurathime muno tondu ni ahuthikire ni atumirwo ni Ngai yet ndieta TV nyingi naga mwetha ndire ndamona anjire ariu noko rikidathi matire Jesu ni akanjira no atumite akigurira njoi please na ithatu na akigurira thigara na akigurira gibiriti kanjira ndatuma kuri we ni Jesu na Ngai nenda gukuhuthira Ngai ana bata nawe Ngai nenda gugutua matigari ma matuko ma mwisho Ngai ni arenda hunjiri andu maica ta macio maku nigetha macenjie ndari very shocked ngirigwo Jesu ngimuria Jesu uyu ri arenda mundu tanie mumaraya miaka yothe mugwanja
mundu wikite urutite ginya wanaruta ginya mahu areka ginya abortion Jesu ni aranyenda wanathokia miciene Jesu ni araka Jesu toy go select mundu mwega leni hako ndasiriga Jesu arenda muiretu virgin mundu thomete university mundu yani mundu mutheru we wa mundu nagiye ndai na kalama oguo kamehia mundu ga Jesu kire tondu andu acio smart people ria njiri Jesu endete ndo tacio aria oru nigetha nikio Jesu wambirwo muthera fere tondu andu acio oru nigetha ni amareheire thiri I was like ni ndo ndihirwo thiri ni mundu uretwo Jesu ai the guy ragorire njohi gira Jesu atiriri aye ngirigana yo ni ngohonoka reke ngwire believe me not githi kugaruruka uguo nigetha nyone mundu uyu ri after ngurira njohi nginywa njohi ndagarukire ngietha the guy ngimwetha na disappear ngioria waiter kaunta-ini mundu no mahake njira wetiga bangi ciaku ico mugucagia kumba wikarire ha we wiki maheni wa we wiki utire mundu turona wikarire we wiki niwe wagura njohi na niwe watunengera mbeca na change ino makinjira we ni ndimugurukie ona ndi hagu ndonire ta aikara muka mundu ucio ma ngoma kana ta kuhalucinate kai ucio kari ngoma ngiuga shindwe yani ndagona nyaga ni ngoma tondu ashindwe ndo kuga shindwe rako ndari kwa mainga so the guy agigithie uyo kamuthungu igirire okite Kenya muthenya wake wa mbere after the muhunjio uyu wathie usire ucio ni Jesu ni akanjira tondu ni njone ngona muo Jesu akanjira atiriri no ucio atumite tondu akanjira no ucio atumite tondu mahinda maria mundu ciarire thiini wakwa ndaiguire nitakurira power ya ungai ingira thiini wakwa nitakurira power ingi extra ingira ngeje kuigua voice yonera ni torment muno you are the remnant of the last days you are the remnant undu cio ngicokera we matigari that's why huduma ngai yahete ndimitete remnant elected by grace yumete Romans 5:11 ngai akiheretwo ria ministry ria hete matigari mathuretwo ni tha cia ngai niguo tuwitaga so we kamuthungu tha icio muthungu agikara akija ndi mugeni Kenya njukite Kenya for a trip wiki imwe na muthungu aina tebesha we ngimeroka gutware club kuna tuguthi kunja starehe andu karia na mundu wathi kuria kuwe acio ni oraga airetu ni mahuranagira bombe getha ndugatunywa clients ndarora brief kise ndorara mukawa njige mo mbeca ciakwa njoke tuthie mukawa ucio tukigira mukanga na ni akira mbeca save ine kichungulia tunamba twa save ria hinya kimenya wega tebesha ndu andu ewe nao believe me not rucio wake ndaina ngirigana ria 60 ngimuia ndeithia heire ngeinuka ndikana hindi yo Glen Washington ri ni okaka Kenya na kori Nyayo Stadium Nyayo Stadium ri andu gukite mundu cio waka muini njorua wa kumathi ciana nja na yukana akeina na ngirihira andu magithie kukuina muthenya ucio muthenya wake muthenya ungi rucio ngithi Mombatha na mbeca kire nyingi ngithi kuria maisha Mombatha ndi Mombatha ri ngai ni athirie kunjariria akijira je tiga kunjurira nikyo to story ya Jonah gona Jonah ri orire kuria nginya ta mutumite ndorite Mombatha kathi kuria na fima kanjira thie nigetha later kamera tukete haji sona ja kunjariria ri ha thutha ri ndageragia muno ngithie kwa hoi mihiano kana kwa wachawi nigetha thondekwo ngia thungu tondu arata kugira mathondekwo no makagia thungu so ndageragia muno guthi guthondekwo nigetha ngia muthungu but wathia wakora wathi guthondekwo ri we urathi ukaibwo kero we nduri wa guku wathi kugira icio urogi uthondekwo magakurega so ndikana ndaregirwo nginya kwa andu ago ndathi kwa makanjira ndawa ni yathira kana matira nyenda ruari tucoke ha story no rumwe muthungu uyu ndona ngirigana ru ndi Mombatha ndona ya ngirigana ria 60 ndathi Mombatha na ngiambia kunjariria ru ndathi kuria hoi ngai Mombatha nigetha manjire ni thauti iriku cio ndiraigua makanjira ngai ni arada gukuhuthira thikiriria thauti ya ngai thauti cio ni ciangiire muno Mombatha ngiamba gucoka Nairobi ndakinya mutito wa ndei thauti igithira ikinya Nairobi ngingira kirabu kiara ya Basanda ngiambia kunyua orete ndatia njohi kunyua ri umuhunji ungi kijara imwe ganje ni watiri kimbona niki urenda ndatuma kuri we ni Jesu kiba Jesu arenda atia Jesu arenda gukuhuthia kiba ni ndirenda Jesu kiba era Jesu atire ndirakenda muthuri aba ongorere njohi akigorera njohi kiba era Jesu ndirenda muthuri nigetha honoke ndekejire ri gukigia muthuri but ndugakenerera marriage na ngimwira hatire na thira ni ngwenda muthuri ucio ndakigire muthuri my friend ndokire ngihikio na muici
Ndatiga street ndagia muthuri boyfriend muci na ni ahikia kuingira marriage naona before muthuri wahikitie ri ni ndamba ndaja kwira ndo mutaa witu ni ndenda kuhonoka ni ndenda ku reform akiuga ndiragurukire mugire uni aragurukire nikiraria maundu maingi u andu makiya kuni understand ni thauti ya Ngai ndaigua na thauti ya Ngai ni rali torment muno itangiaria ndiraigua ta nguguruka ndikala ngithi kuhonoka ri gukiri andu 20 ko witness makihonoka utho ingi matirone makuire ni ndahonoka ri the guy ri ndina mjamaa wakwa gangster kijana na uko ikia bla bla tugikihikania igorega thote gutungatira Ngai ri rekengia muthuri ndageihu mwana wakwa munini yuri yake ri muthuri akenyitwa agithie Kamete prison unaikana Kamete prison ni adiga na ihu ni athi prison ni wahonoka uri ndahonoka muthuri wakwa ni akenyitwa athie prison ngogeka atia ngicoka gwitu igatha mwitu akidereka na yaka ediga giteseke mwitu akidera tukidera kana muthuri akima prison na agiukaraia o karaia rekiuga digiika mutumia oge gucokera uria wakwa ikende mugire ru kana kare kanire kindu mu waka omo oguo tugicoka na muthuri wakwa twekana muthuri wakwa tutekaria miaka mingi muthuri wakwa uciru waikitie rundathia kanitha ngo kari muitheramu gathi kanitha ngo kana ndarega gare na thina na kanitha ndi kana Sunday mugiuma kanithari ni ahurire leita muthuri o thenge ni ahuraga muno na to ndrenda marriage ri ndirauma muthuri ana hiki thenge na uruthi moni hiki bla bla doria no ngahurwo ndaturete na black eye in that marriage no ndingiaumire to ndenda kihiko giakwa muno so ru muthuri wakwa ri tugikara maisha maria makurwa ni okire na kirathwo na agikua ana thona kuwa ri ngiuria Ngai ndiraumire street ine ndahonoka ni maundu ni magufuata muthuri ni akua ndatigirwo mwana what am I going to do ngira Ngai ni gucoka street ine ndikanire ngidagerete nginya gucoka street ine na ndika mutwe ndathire ngetha client tukingira nginya lodging believe me not ni ndathire lodging gari anathio mindekera lodging ria mbere na ria keri ria gatatu ni gukwenda kwenda thiete Ngai ni ataka gukuhuthira ngikua ngithite kwa mundurume physical body yakwa igetigwo haria thi spirit yakwa igithie hell ngigwa thauti akinjira atiriri guku ni kuo wendaga guka maisha mane mawiriragiria guka guku ni kwaria mandegire so ngiura Ngai he chance ya gutungatira Ngai akinjira kuhe another chance thio ndungatire na wathi kuria thi wiri andu atiriri kwa ngoma ni ri kwa ngoma ni kuri na mwaki wa tene na tene wiku mere merire ni maisha makuma ndahonoka ni experience maundu mere ethiete hell na ngathie matuine ndiingirire ndorire matuine ndo marakinya makagwa tondu gauni ciao makite giko agi matiohanagira agi matire wendo agitia thingu ni ya sherati agi matiruta nginya tide makigiririo kuingira maisha macio magithio ru ngiamwa kuhonoka na gucoka nyumba-ini ya Ngai na ngiona tondu ndahonoka ndacenjia niki ngwika mutaa witu mona ni ndacenjia urambire guthi gucerera andu aria maigirite drugs ine ramegirete umaraya ine ngejeru kumariria nigetha ma reform na niguo ndokamire na ministry ngiya kinjira eta ministry no matigari tukiita matigari ru ngisavu Ngai niguo ndereraga ru ngeje kwira Ngai ru he mucii ru Ngai he muthuri nigetha hote gutungata ndo huduma ino ndingihota ndi wiki ndaitaji muturitithanagia nake ande Ngai ni mwihokeku Ngai ni okire nake he muthuri muthuri aturabanga maundu na ndireka uhiki na ndina 3 months kuma ndeka uhiki wa kanitha no hiki muthingu ndauga hiki muthingu ri ni hiki utari wakoma na mundu rume nginya mukahikania utira makania past yaku ari mu maraya utira makania past yaku ari u rucio rwaku rwi moko-ini make nikio Ngai araga Jeremiah atiriri I know you before you formed your mother's womb ona ni Ngai no wanjui na menyera muthenya to wa muthiri ngathie ko inange hiki ona muici akue thie njera nduike mu maraya njuke nduike muhunjia na hiki uhiki wa neti ni tondu Ngai witu nyahingagia ciiraniro na ni Ngai wa ihinda ringi it's God of another chance Ngai ni aheaga mundu ihinda ringi so ni Ngai narahire ihinda ringi na arahe muthuri na ndireka uhiki wa kanitha uhiki wari muthaka muno na andu marahandi maya Ngai akinjira ati ndira kuhe muthuri tondu wa iki no cia guku thi nigetha andu mone atiriri ni mongitiga mitugo yaku ya tene kana ungitiga waganu ri ungienda kuhuthirwo ni Ngai ri ni Ngai ni ukuhe nginya muthuri so turahunjia na muthuri wakwa kanitha itu wi haria kario bangi ni hau niho turahunjia na in case ungenda guka gutucerera we most welcome muno to council igiando na ungenda kunjetha no njethe if it's not bano gwe namba yako ya guoko before turekererie ukorwo kirora haria hena mwiroreri hau mucii no ende ku hewe maybe
ethiine wa situation teria wari nayo ni arona maybe ni anga mutwarite thiini wa street ukoro kimwariria kana mundu no akorwe muciari na mwana wake ni aragerera through the same problem iria wakorirwo ukigerera koguo no nyete gukorwo ukimuhe advice kana kiugo gia kumumiriria. Okay, mwiroreri wakwa wi hari uguo about rugano rwakwa ndoka kuheana rugano rigetha mundu wi hari uguo mwana wake aramuthumbura ndukakue ngoro aiko Ngai ni ajenjirie nduka withdraw kana wone kana Ngai ta Ngai akuriganirwo ni ha ugo tukinyete ici de muhunjia ndina kanitha witagwo Remnant elected by grace kana matigari mathuretwo ni thacia Ngai na ungienda kunyona no unyone Facebook yako itagwo Naomi Watiri ndikora mitano-ini ya Facebook kana ujithe na thimu yako ya moko 0721 651 407 0721651407 ukihura thimu yakwa ni thimu ya muhunjia urahura ndukahure thimu yakwa ukiuka kurehe waganu thimu-ini yakwa tukore kimana hurira thimu makaria maundu matarakenia Ngai ndukende kugaya kirumi kia Ngai nie ndire watiri ure wari watene ndi watiri uthambitio na thakame ya Jesu na watiri witikirite kuhunjia ngumwana ya Jesu ya matuko ma muico koguo urugano ru ni gukurathima wi hara mami witu wi hara my sister akora cira kuingira maica-ini maradari ugatekere kugira maisha-ini macio etekera gucenjia na etekera twaganirie nawe nigucokerera muco tugithie gutigana 0721651407 hurira thimu anytime any minute na hari ori juzi ndathire ku risk muiretu ndenda kwiyuraga ni to aigure rugano rwakwa na rajita ko mutucio ni arakwire ko ndiokire kwaria rugano rwakwa angira kuira na tiye kana gake ka miaka eri so ndukeyurage kana wirute muoyo kana wone kana ndwagiriire njito kuria ri nie ne njukaga ndiramata ni miles maigana atia njiraga Ngai naka ni provider ya fare ya guthigotha acio mariganiire nigetha makona muoyo wa tene na tene Ngai wa muoyo amurathime. Amen, amen. Thank you muno ni undu wa gukorwo ugiuka haha no gakorwo ugituhe rugano rwaku nitwaigua tutekete muno na ni njui mwiroreri haria mucii ni aigua akenete muno ni gukorwo ukimumiriria na rugano ruu rwaku mwiroreri wa Muthingi TV ngakorwo ngigucokeria ngatho ni gukunyitanira na ithui kuma twambiriirie tabarire eno nginyagia haha twakinya tugagucokeria ngatho cia mwanya tucemanie nawe kiumia giuku na mugeni ungi o guku kwa Muthingi TV kihumo ya gutherema.